twambĩrĩrie na rwĩmbo rwa gũtongoria 224 iria njerũ na iria ngũrũ 176. Gotherio goroneke erakame aku es nanie kumonokyo edo erakame aku Jesu Jesu Kristo erakame aku nayo Nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguo ya gĩkombe kĩa ũhonokio thathaie rĩtwa rĩa Jehova. Kei tũhoe. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũkũgoce Ngai, tũkwambararie Mwathani na tũkũnenehie. Rĩu nĩ twakũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, warĩrie ngoro citũ Mwathani. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani, Jehova Ngai thĩ tũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twarika Roho Mũtheru thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai, nĩgetha atũtongorie Mwathani na twĩke o kwenda gwaku. O wega-inĩ waku na wa mũrũgwa rwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Tageithio cio wĩ guoko gwaku kwa ũrĩo na gwaku kwa ũmotho. Tamwĩre kana nĩ araririkana nĩ mũthenya wa Thanksgiving. Mũria kana nĩ araririkana nĩ mũthenya wa Thanksgiving. Tuge atĩ nĩ tũhoete maita maingĩ, nĩ tũrĩrĩte maita maingĩ, no ũmũthĩ tuoka gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa praise team. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai. Twanjie na kũhũra he tafadhali.